Nĩ mũrurumo wa maai ma Ruui rwa Thiba thiini wa kaunti ya Kirinyaga. Ruui rũrĩa nĩruo rũnene mũno thiini wa kaunti ĩno na ningĩ rũrĩa rũkoretwo rũnyitĩrĩire mũnyiginyigi wa urimi na wonjoria. Kũringana na muingi guku, Ruui rũrũ rũkoretwo kĩhumo kĩa maai marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa tabarĩra ya urimi wa muceere mwena wa Mwea, na kũrĩa nĩkuo kuumaga gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa muceere ũrĩa ũhũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũno Ruui rũrũ no rũrĩmaga Mwea muceere. Koguo ũcio nĩ wega wa Ruui rũrĩkũ? Ruui rũrũ nĩruo rũrĩmaga muceere thĩinĩ wa Mwea na nĩruo rũtegagwo rũgatũhe muceere. Koguo nĩ Ruui rwega tondũ nĩ Ruui rũtũteithagia. Tondũ thivengĩaga tũtingĩona muceere Mwea. Maai ma demu ya Thiba ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 20 maumĩte rũĩ-inĩ rũrũ, na muingi ugĩte hatarĩ na maai ma Ruui rũrũ tabarĩra ngũrani no kũhuka ingĩhuka. Niĩ Ruui rwa Thiba nĩ njũĩ nĩ rũtũteithagia na akorwo nĩ gũkũria indo, ta rĩu he Ruui na gũkũ mwena wa Kĩanda nĩ ekũragia mĩceere, ĩgakũria andũ magahanda kĩndũ ta nyanya, mbembe cia mĩkohoro na horticulture ciothe. Thengia wa kiguni kĩrĩa kiumanaga na kũhũthĩra maai ma Ruui rwa Thiba nĩruo rũhũthĩkaga ta mũhaka wa kũgayania icigo cia ũmbunge cia Gĩcũgũ na Kirinyaga ya gatagatĩ. Ruui rũrũ rũgayanĩtie Kirinyaga Central na Gĩcũgũ constituency, na reke njuge haha rĩu mũrona ndaraca-inĩ Ruui rũrũ rũkĩte rũkanyitana na Kiringa, saidi ĩrĩa gwĩtagwo Kiringa. No ona kũrĩ ũguo, muingi gũkũ ugĩte matingĩaga hathara mataraga kumana na Ruui rũrũ, na kwa mũhiano kũringana nao andũ matanyihirie 3 nĩ mathereragio nĩ maai maya harĩ mweri. Mweri mũthiru andũ ana hamwe nao nĩ arutwo erĩ a thukuru cia secondary nĩ mathereririo nĩ maai. Nĩ rũtwĩkĩraga wasiwasi mũno ĩndĩ ra rũiyũra. Nĩ ũndũ wa rũiyũra no kinya rũtware mũndũ kũndũ gũkũ. Ta rĩu nĩ mũigĩte nĩ rũratwaria mwana wa thukuru, kwĩna andũ mangĩ mararutirwo na gũkũ mwena wa Gĩcũgũ matwarĩtwo nĩ Ruui rũrũ. Rĩu Ruui rũrũ nĩ rũtwĩkĩraga wasiwasi nĩ ũndũ ona ciana citũ kwanja ta rĩu acai gũkũ mũciĩ itarathoma nĩ ciebithaga aciari igoka kwĩthambĩra kũndũ gũkũ. Rĩu nĩkĩo tũkorwo twĩna wasiwasi mũnene mũno na thĩna mũnene mũno makĩria nĩ ũndũ wa ciana ta icio rĩu. Nakĩo gĩcagi gĩa Gĩthomondo kĩrĩa kĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩkĩo gĩcemanagia na marũrũ ma Ruui rũrũ rĩrĩa kwaura, amu mĩciĩ yao ĩtahagwo nĩ maai ĩgathira. Maai nĩ mekaga ũrĩa biũ, ta rĩu ona nĩ mbura ĩno nĩ nene mũno kuma na rĩrĩa njikarĩte gũkũ ndiĩ ndona iyũrĩte ta mbura ĩno. Mbura ĩno nĩ nene mũno, nĩ tũmĩte nginya andũ maitigĩre Ruui thukũ ici. No ona kũrĩ ũguo, muingi ugĩte atĩ ndũngĩthama gũkũ amu nĩ ũgunĩkaga na njĩra nene kumana na maai maya gũkĩra hathara ĩrĩa ũthiaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.